kogosha okyoba mod na moheno waku Yehova Ngai gutire tawe todo wenowe wagereire wenowe wiki goira merera wenowe wiki monene waita gambararia nada kogosha todo wenowe wiki wagereire wenowe wiki monerera wenowe wiki monene waita gambararia nada kogosha wenowe wiki wagereire wenowe wiki goira merera wenowe wiki monene waita gambararia nada kogosha wenowe wiki wagereire wenowe wiki goira merera wenowe wiki monene waita gambararia nada kogosha Idira kweroshine gutana dereruka ona kana hwaine jumetana igera yeone gwachamwe koragwe nyitanite keune kyogetha kyaire bendawa idira kweroshine gutana dereruka ona kana hwaine jumetana igera yeone gwachamwe koragwe nyitanite keune kyogetha kyaire bendawa ile bendawa ile bendawa kederia kaga ile bendawa koradima ile bendawa tuwa modia waku ile bendawa ego koradima ile bendawa ile bendawa keberia kagai ile bendawa gai nyarokarege de ile bendawa tigwa modia waku de ile bendawa gai nyarokarege niwegai nagotora uriogai doina inagio ni maodo kano kawo yohionimo twekanageria dumaine yokakode herode nejoyate niwegai nagotora uriogai doina inagio ni maodo kano kawo yohionimo twekanage yadumaire yogrokode hereoderi gaimonene na mutugi wesiraeli newe gayore hinyana do hatagwa do wagwa kobokunemenetewega nekyagwa iteka gukumyana gukosha gaimonene na mutugi wesiraeli newe gayore hinyana do hatagwa do wagwa kobokunemenetewega nekyagwa iteka gukumyana gukosha todo nedo yate niwe gai nagotora uriogai doina inavyo ni maodo kano kagwa yohionimo chekanage yadumaine yokakode ereoderi moheani motugani umaya mawe kama kune aine umotene
netuigwete onare udo tigete gwekana wega sema kumoya mawe kama kuneo ikaire kumotene netuigwete onare udo tigete gwekana wega kumoya mawe kama kuneo ikaire kumotene netuigwete onare udo tigete gwekana wega moheani motugani kumaya mawe kama kuneo ekaire kumotene netoigwete onare udo tigete wekana wega moheani motugani kumaya mawe kama kuneo ekaine kumotene netoigwete onare udo tigete wekana we moheani motugani kumaya mawe kama kuneo ekaine kumotene netoigwete onare udo tigete wekana wega wapishangwe kwa Yesu Modamaki kurudi wa Juda komadawa we modamaki kurudi wa Juda komadawa we modamaki kurudi wa Juda Amokera kumonaga sema we modamaki morodi wa Juda komadawa we modamaki morodi wa Juda komadawa we modamaki
ahana tamote ohade toderene sharoe otabaga mberi yagwa hakuhena mai kwa garugare motiashia dumaga emodo ade moyo kiga ahana tamote ohade toderene sharoe otabaga mberi yagwa hakuhena mai kwa garugare motiashia dumaga weniwe kire robia kwa What a blessed worship moment and praise such as such. Dogoranagi hadu hage no kolire orogo kumitabu ine akamemeke kamu githaini wa Kabod night. Maya tuikaga tukigosha Ngai witu na apostle ako hekidu ni nyendete biu. Na Ngai ni muira wa ngoro yako. Gucire niona kindu kire wigua gigikuma tone tugwa kira kumata githuku. Like kire jigwa turu nikio ki tumaga Ngai gware daiganira. Neguo. Ni hindire Ngai aragocwo. Amen.
harĩrĩria handũ Ngai akũgocerwo na ngorwo ho akĩgocwo. It makes me go wild. Na nĩkĩo rĩu Sunday nĩtũkoretwo ngĩthondeka studio. Nĩtwathondeka studio. Na studio ta mũthemba ũyũ rĩ ndarĩ nayo back in 2017, 2016, 2018 na kuo. Harĩa Allsops ngĩcoka ngĩona ndararama ngĩhamĩra Kasarani. Tiguo COVID ĩgũka. Na actually Kasarani ndanehete tondũ nginya ndambĩtie thukuru ya music. Etagwo Main State School of Music. Arĩa moĩ thukuru ũcio warĩ wakwa. Na nĩndabundithia music mũno. Actually most of aingĩ ona arĩa mahũraga nyĩmbo makanitha-inĩ na maitagwo TV-inĩ nginya media house nyingĩ nĩ arĩa tumanĩtie hĩndĩ ĩyo. Most of them are students at Main State. And the time has gone, corona ĩgĩũka ĩgĩtũhatĩka. I remember nini yahatĩkire mũno because rent yako cumulatively ngwĩciria ndarĩhaga around 100,000 by the time corona yokaga. Rĩu twagĩthiĩ na thukuru icio ciarĩ cingirwo mbere. Corona yoka yahingithirie thukuru mbere na social gatherings. Rĩu hau nĩho ndaruzĩire track. But Ngai nĩ wa ihinda rĩngĩ. Even after taking such a long break, rĩu nĩ studio ready. I can comfortably say that. Rĩu kĩrĩa tigĩte no gwĩkĩrwo equipment. Na equipment ndĩramenya Ngai no yo kũhe. Tondũ at least nĩndĩrahotire kuona handũ ndĩrathondeka. Tũkoretwo ngĩruta wĩra wa soundproofing na rũciũ tũgakorwo gakas tu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona hena handũ ndĩrathondekire na hau hakũhũragĩra mũgithi. No ĩyo purposely nĩ tondũ wa kũgoca Ngai. Because if there is anything njiguaga rĩu niĩ ndaiganĩra hĩndĩ ndaigua Ngai nĩ agocwo. Na ngwenda gũkoragwo ho kĩrimũ mbere ya Ngai. So I'll host everybody kuma praise and worship teams cia makanitha, kuma kũrĩ talented individuals. As long as nĩũramenya wĩna mũgambo ngĩinĩra Ngai na wendete kũinĩra Ngai ũrĩa niĩ nyendete Ngai akĩinĩrwo. Always find your way down harĩa Kenyatta Road. Na studio icio tũgaci-test for the first time Sunday. Na nĩngwĩhoka nĩũgakorwo mathaa ikũmi nĩguo tũgakorwo tũgĩtest tũigue how good the area is, how na tũgĩcoke tũmĩdedicate kwĩ Ngai. Na rĩu kumania na hau rĩu twambĩrĩrie gwĩka ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩigua rĩu nĩ ihinda rĩa kũrugũria rĩu officially rĩa Kenya. But I'm believing God njĩkĩte ũguo tu purposely tondũ o mũndũ nĩarĩ ũkĩrĩtĩirwo. Niĩ njiguaga ta njĩtĩirwo kũharĩrĩria handũ Ngai angĩgocerwo. Na ngorwo ho akĩgocwo na njoke nduĩke nĩ ngũ-host kĩgoco kĩu. It drives me to the moment ya kũigua rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩndigithũkania. Rĩu rĩu handũ rwakinya ithuothe twarũga andũ ũngĩndigithũkania noguo. It is what I love. Na ngagĩkenera Ngai tondũ Ngai nake nĩagĩtũma ngwĩra mũndũ arata, atũmĩra mũndũ kona Ngai nĩagũtũmĩra partners, friends and such. No ndĩreta tondũ nĩguo tarĩ equipment nĩngũbatara kũgũra equipment iria ciratwarana na mahinda maya. And that is what I want to do. Ndirĩ ũndũ ũngĩnjũĩ. Ndirĩ ũguo nĩguo ndĩraigua rĩu kuma haha no ndirikana tũkĩambĩrĩria praise momentum. Ndakwĩrire nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie no kũgoca. I want to do this na ngoro yakwa na hakiri ciakwa na indo iria Ngai angĩhe ciothe cirute wĩra ũcio. Na ngwĩciria Ngai nĩegũkenio nĩ ũhoro ũcio. Na nĩndĩragĩta mũndũ wothe Sunday ĩno thĩinĩ wa page yakwa ya Black Indian TV na account ciakwa ciothe wherever tugakorwo twĩ live Sunday kuma around 3 p.m. nginya YouTube kama ukamlesh purposely to fill the studios as we prepare for the greatest moments that are coming. Na Ngai nĩegũtũteithia. So thank you very much EVC team. You're also doing a good job. Ngai no ekũmũteithia level yo gĩtũratanya gũthiĩ tũthiĩ hamwe and God akĩmũkĩria ũgoci. So I'm coming back to you man of God. Nĩgetha tũtongorie hau hangĩ na ngwenda mũndũ ũrĩa rĩu nake ũtigarĩire na nĩekwendaga mbia. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩega mũno mũndũ kuoya mbia. Tũnamenya kũrĩ arĩa makomereire magonderera macũnga. Rĩu ũtigĩtwo wĩ maitho na nĩũrenda 300,000 tũma ciringi 99 paybill nĩ 91 na account wikire kiugo kameme. Kazi kwako Apostle sasa. Thank you muno Kamau. Nĩngwenda kũrecognize andũ tatatũ ũguo me kũrĩa Boston. Ambere etagwo Peter Wahome Mwangi. Nĩ atumĩte thutha mũno na mena mũndũ ũretwo Kariuki John last week marĩ na ithuĩ mena mũrata wake wĩtagwo Paul me kũrĩa bũrũri wa America.
nĩ ndamageithia me kũu ona arĩa maratũthikĩrĩria kuma page itũ ya Encounter Victory Church Pastor Sam na kana Pastor Sam na ya Kameme Ngai amũrathime mũno hena andũ manjĩrire ndaga kuona mekuo nĩ mekũrehe thĩna mũno metagwo VG etagwo Peri na gĩtawa Dread kwaja gĩtawa nĩ ndĩramuona mũno Ngai akũrathime mũno na Eva Maina Ngai amũrathime mũno Jiri B promoter Ngai Hogam Mugo na hena kanda ya ĩkũrĩa Wales Hogam Mugore akorwo gĩtengera na rĩ cukuru wĩtagwo Hogam nĩ gĩtanga no ũrĩa nĩ kĩnyitia tongairia nyitia Hogam rekereria kama warĩkie studio Ngai akũrathime mũno ũkũhe ũhoro wa kanda ĩno ĩkũrĩa Wales kanda ĩrĩa ĩtagwo Mchori Mchori nĩ ekũnjĩrĩte ndoka studio ngũgeithie mũno nĩ arathiĩ wega Ngai nĩ amũteithĩtie hena kaundu aratindikana nako na ndina wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ egwĩka wega nĩ kumire mũhotani we Hogam ĩkoguo na thukuru ya kwĩthereme nĩ twaria tũiga kĩrathimo harĩ thukuru ya Kitengela Ngai akũhe kibali matũra macio na kũrĩa kũngĩ nawe ũroiga anga nĩ warĩ muru anga nĩwe mwene Limuru Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga mwene Ngarariga heno ngĩroiga atĩ nĩwe mwene Limuru etagwo atĩa rĩu ndiũ rĩa retwo ndirageria kũrora rĩtwa mathiaga makĩgayagĩra matũra megayagĩra matũra nĩ itũra rĩrĩa kũhota rĩu koguo Ngai amũrathime mũno Ngai akũrathime mũno wĩ Limuru na mwathani agwĩke wega rĩu Kamau ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda gũthoma ciugo cithi tũkĩrĩkĩrĩria tondũ tũtigĩtie ndagĩka nyingĩ ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na ciugo ici ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 15 mũhari wa 33 Biblia yakwa ĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Samueli akiuga atĩrĩ o ta ũrĩa rũhiũ rwaku rwa njora rũtũmĩte andũ anja morwo nĩ ciana ciao rĩ noguo nyũkwa egũikara thĩinĩ wa andũ anja atarĩ na mwana nake Samueli akiũragĩra Agagi mbere ya Jehova kũu Giligali Samueli agĩcoka agĩthiĩ Rama na Saũlũ akĩambata mũciĩ gwake Gibea itũra-inĩ rĩake nginya mũthenya ũrĩa Samueli akuire kiugo kĩrĩa ndĩrenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ingĩenda maũndũ marĩa matũrĩte macinĩrĩirwo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ marĩa matũmĩte andũ moranwo na Ngai marĩa Shaitani arenda kũmahũthĩra na hau mbere he kiugo ngwĩrire tũtanoka studio na nĩ ngwenda andũ makĩnyite tondũ nĩkĩo ndĩrenda kũgweta rĩu gĩthĩinyo ibuku rĩa Samueli wa mbere Samueli wa kerĩ 1 Samueli wa kerĩ 1 mũhari wa 5 nginya 14 kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ ningĩ Daudi akĩũria mwanake ũcio wamũreheire ũhoro ũcio atĩrĩrĩ Samueli wa kerĩ 1 mũhari wa 5 nginya 14 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ningĩ Daudi akĩũria mwanake ũcio wamũreheire ũhoro ũcio atĩrĩrĩ ũmenyete atĩa atĩ Saũlũ na mũriũ Jonathani nĩ makuĩte mwanake ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndĩrakorirwo ndĩ hau kĩrĩma-inĩ kĩa Gilboa na hau nĩho ndĩronire Saũlũ etiranĩtie na itimũ rĩake akĩrie gũkorerwo nĩ ngari cia ita cia ahaici a mbarathi rĩrĩa ehũgũrire akĩnyona na akĩnjĩta niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩenda ngwĩkire atĩa nake akĩnjũria atĩrĩrĩ we ũrĩ ũ kĩu nĩkĩo ndĩrenda andũ makĩnyite ngĩmũcokeria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Mũamaleki ningĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũka haha ũnjũrage niĩ ndĩ na ruo rũnene mũno rwa gĩkuũ na ndĩ o muoyo na ũndũ ũcio ngĩthiĩ harĩ we ngĩmũraga tondũ ndiamenyete atĩ arĩkĩtie kũgwa ndekũhona ngĩruta thũmbĩ ĩrĩa yarĩ mũtwe wake na mũringa ũrĩa warĩ guoko-inĩ gwake
nacio indo iria ndare na nicio indo ici ndarehera mwathi wakwa. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ othe arĩa marĩ nake makĩnyita nguo ciao magĩcitembũranga, nao magĩcakaya na makĩrĩra na makĩhinga kũrĩa irio nginya hwaĩ-inĩ, nĩ ũndũ wa Saũlũ na mũriũ Jonathani, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa a mbũtũ cia ita cia Jehova na nyũmba ya Isiraeli, tondũ nĩ moragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Daudi akĩũria mwanake ũcio wamũreheire ũhoro ũcio, we umĩte kũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũriũ wa mũndũ wa kũngĩ Mũamaleki. Daudi akĩmũria atĩrĩrĩ, now this is the verse. Nĩkĩ kĩragĩrĩ sorry, ndika nĩ kũhota gũthoma yaku Akwĩrĩga atĩrĩrĩ, verse 14. Daudi akĩmũria atĩrĩ, wagire gwĩtigĩra gũtambũrũkia guoko gwaku ũrage mũitĩrĩrio maguta wa Mwathani nĩkĩ? Nĩkĩ kĩragiririe gwĩtigĩre gũtambũrũkia guoko gwaku ũrage mũitĩrĩrie maguta wa Jehova? Kĩu kiugo nĩkĩo ndĩrenda andũ makinyite ũtukũ wa ũmũthĩ. Very sad verse. Daudi nĩ ahotire kũdeal, Samueli nĩ ahotire kũdeal na Agagi above the top. Yes. Kana over the top. Nĩ ahotire kũdeal na ũcio Top the top. na ona ekĩte ũguo, Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na kamũndũ kerire Daudi atĩrĩrĩ, nake agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũriũ mũndũ wa kũngĩ, Mimi si wa huku kwenyu. Mũamaleki. Ndĩ Mũamaleki. Saũlũ nĩ ekĩte maũndũ marĩ moru mũno tondũ wa gũtigia Agagi na tũmũndũ Twa kũu kwa Amaleki. na ũguo tiguo Ngai oigĩte. Saũlũ arera Samueli atĩrĩrĩ, tondũ wa gũkorwo kĩharo-inĩ rĩ, atĩ nĩ hingĩtio ũrĩa Jehova aroiga, no gũkorwo kĩharo-inĩ rĩ, it is not enough. Nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai oigĩte. True. The rule of the game, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ndũrabatara kũrutaruta na ndũrabatara gũkĩria, tondũ hinya wa Ngai, kana reke hũthĩre kiugo, ũhoti wa hinya wa Ngai ũrutaga wĩra igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ũgũikara njĩra-inĩ cia Ngai. Rĩu rĩ, he kiugo ngwenda kũrĩkĩrĩria nakĩo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ arĩ hakuhĩ gũkua, arĩ na ruo rũnene mũno, na akĩona nĩ karire angĩgakua, gũgĩũka kamũndũ karang'irang'ira. Daimono, we warega kũraga Agagi na wage kũdeal na maũndũ marĩa ũrabatara kũmeheria mũtũrĩre-inĩ waku, no kũrĩgĩa na kamũndũ karĩũka kũng'irang'ira hakuhĩ na mũtũrĩre waku, Gatigari ka maũndũ marĩa we watigirie. Ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ twĩ haha tũtũmĩtwo na twĩna maguta ma Ngai, tũtiũkĩte o kũdeal na Agagi, tũkĩte kũdeal nginya na tũmũndũ tũu tũgoka na hau mbere. Tondũ Saũlũ eciragia tarĩ ũndũ mwega mũno ekĩte, no ndamenyaga na kũu mbere nĩkĩ gĩkamũnina. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩmũria atĩrĩ, we wĩũ? Akĩmwĩra, niĩ ndĩ Mũamaleki. Mũisiraeli ndangĩtĩkĩrie kũraga Saũlũ, tondũ nĩ amenyete bata wa gũitĩrĩrio maguta nĩkĩ. No Mũamaleki ũcio we ũratigia, ũcio ũrona tarĩ kĩndũ gĩa bata mũno, ũkona tarĩ ũndũ mwega mũno ũreka, he mũthenya ũgoka na nĩ agakũnina. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda kũrĩkia nakĩo nĩ gĩkĩ, Kamau. Yes, sir. Amaleki matitĩte maguta ma Ngai, matitĩte maguta ma Ngai. We ũrona atĩ wĩna maguta na ũgatigatigia tondũ, na ũkona nĩ ũreka maũndũ maroneka tarĩ ma Ngai, tondũ reke ngwĩre, kuma haha Ngai rĩu arĩkania na Saũlũ, Samueli wa mbere 15, kwĩna maũndũ mangĩ Saũlũ ekire. No arũire mbara
na kundu kumwe Ngai akaheana ũhotani, kundu kumwe kuoneka maundu manene ma Ngai. Riu akiheneka ta Ngai atari atigana nake. We urona ta Ngai tatari, we urona hihi ringi tondu ati twina tumaundu tumwe na tumwe kana tunini turekeka. Ngwenda umenye ni wega witikire ruhiu rwa Ngai deal kana rurutire wira maundu maria mangikweherania na Ngai. Tondu riria Saulu aregire gwitikira no acamanirie na njiarwa tumundu twa kungi turiatigirie so sad. Nä tuo twokire tugukondirwo nake riria atari na hinya riria abatara mundu wa kumuteithia. Can you imagine mundu akwirite njuraga nawe umuteithiririe gukua? Kai wira wa ambulance kari uriku, kai wira wa rescue kari uriku. Ndirenda gukwariria utuku wa umuthi tundu tuu kana tumundu tuu kana iundu icio we uratigia ukiona atari uteithie mutura-ini waku gutiri hingo igatuika ambulance mutura-ini waku, gutiri igatuika rescue plan ya Ngai mutura-ini waku. No nginya witikire, no nginya witikire kunina mwamereki o wothe wi mutura-ini waku tondu gutiri hingo agoka akigamba niu tuoka gukuhonokia. Aca agoka aguteithie gukua, agoka aguteithie guthira. Ndugetikire guthira utuku wa umuthi, ndugetikire guthira utuku wa umuthi. Kiugo kia Ngai ni kirekererie na utuku wa umuthi kino tamburuku ati Ngai ni arenda. Ndugetikire mwamereki okia kuharagania, ndugetikire mwamereki okia kunine. Twina hinya na uhoti ruhiu ruria Samueli arutire wira naruo. Kiugo kia Ngai ni kio ruhiu ruo utuku wa umuthi, kiugo kia Ngai ni kio ruhiu ruo utuku wa umuthi. Ni tukurutamburukia irathiro, turekererie ruhiu rwa Ngai ithwiro, turekererie ruhiu rwa Ngai kaskazini, turekererie kuzini ona gatagati. Maundu maria mangikorwo nimo matumaga uremwo ni gutungata Ngai utuku wa umuthi to matuo no ni turarekererie kiugo kia Ngai na nigetha kirutire wira muturire waku. Ni kuri andu marwarire na thaa ici mena thina muingi muno ni tondu wa gwitikiria Ameriki. Magiuka makimahenia ta tunugu, makienja kumathakia, makimonia ati ni ihinda ria gutheka, ni ihinda ria gukena. Muthenya wa umuthi ni kurira mararira. Ndugetikire kurira onawe urarira. Kwina Ngai wa ihinda ringi, Ngai ugaruranagia maundu. Ngai aromura in Jesus name. Tuhoe ketuhoe. We Ngai uturaga muoyo utuku wa umuthi. Tutire haha tuhu na kiugo giaku gitire haha tuhu awa muthingu. Samueli ndetirie ndotono na ndetirie mahiga, etirie ruhiu. Kiugo giaku kiugaga ati bururi wa Isiraeli gutiari na hiu igiri, gutiari na hiu ithatu. Kwari na ruhiu rwa Saulu na ruhiu rwa Jonathani. Bururi mugima etirie ruhiu ruria Saulu aregire kurutana ruo wira. Utuku wa umuthi cuthirira ni kuri andu maregete kurutithia ruhiu rwa wira ni tondu mahenetio ni above the top ati ndakamanine. Utuku wa umuthi ni ndiroya ruhiu ru Ngai witu matararutithia wira kuma moko-ini mao na njira ya kiugo giaku Ngai, na njira maguta maria Ngai witu utuhete utuku wa umuthi ni turamateithia thiini wa ritwa ria Jesu nigetha tunine above the top miturine yao, na nigetha tunine ucio moneka wa bururi wa kuraihu, na nigetha andu aya Ngai witu matikana nyaririke, matikana thinike ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndarega miturire yao ndikanarekererie ta ya Saulu. Oguo Saulu akuire ena ruo, oguo oragirwo ni kiria aregete kuraga. Utuku wa umuthi ni ndaguthaitha kuhitukira mitambo ya kameme, itikira Ngai witu kunina, itikira Ngai witu andu aya meherie, itikira kiugo giki twarekereria utuku wa umuthi gitamburuke thi yothe mwathani, na nigetha kinine kihehenje na kiagithie hinya na uhoti ringi kiria Ngai witu giturite githinitie andu aya. Nirakugoca muno ni tondu wi mwega na wi mwihokeku. Ni thengio Jesu ni tondu andu aya matigutwika kionereria kia maundu maria moru, no megutwika kionereria kia maundu maria mega. Ati Ngai ni uheaga andu kanya kangi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu Jesu okire na nigetha atunyitithania, na nigetha atucokie, na nigetha thiritu itu na Ngai itwike ya gucoka. Utuku wa umuthi kiugo giaku nikio ndarekereria, reke kirute wira miturine ya andu aku Ngai, na andu aya Ngai umahumbe thithi mweru, umahotithie Ngai witu gutwika kiu Ngai witu matari mahota gutwika
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Asante sana Apostle. May God bless you. Amen. Tukicemania haha next week same time. Yes. Tuthi na mbere na ũhoro ũyũ. Nĩguo. Ũhoro ũyũ nĩ mwega na wĩna Ngai. Tuhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ we ũngĩenda gũtũkinyĩrĩra, we ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, ona we ũngĩenda gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩtũhotithia gũkaga studio tũgekĩra cito maguta kama nĩ toguo hena bata tondũ hena bata nĩ tũrenda gũtheremia ũhoro wa ũhoro ũyũ na njĩra nene no twarĩrie kũhĩtũkĩra 0713 053537 njokere rĩngĩ 0713 053537 no tukene muno ungitwariria ndungataga kanitha witagwo Encounter Victory Church kuria itura ria Utawara taware kuhiriria airport Eastern Bypass nikuo tukoragwo na tuhunjagia tuihuritwo ni wega wa Ngai ungiuka kuo muthenya wa Sunday tukorwo na maundu manene tukoragwo na services Bible study rucini tugakorwo na ibada ya kuma thaa 5 nginya thaa 7 na hwaini tugakorwo na praise momentum na utuika Sunday no kuringana na mutongoria witu Kamau ni tugakorwo tugithie na kuu mwena wa Kinyata Road na nigetha twike maundu maria magire gwikwo kuo ni turamugwata ogeni muno muke tunyitanire hamwe na inyui na no tucokerie Ngai witu ngatho Ngai aro murathima inyuĩ mwatũthikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ wega wa Ngai witũ wĩikaranie hamwe na inyuĩ Ngai nĩ aramũhumba riri Ngai nĩ aramũthakaria Ngai nĩ aramũtua kĩndũ gĩa bata mũtigũkua ta Saũlũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ in Jesus name. Amen. Beautiful. Na tuna mũthuri ũta tũrekagia thikũ ici tũgwo ndagĩtarĩ Kamau ndagĩtarĩ Kamau ndagĩtarĩ Kamau na ndagĩtarĩ wĩna thirĩ wakwa ndoigĩra mĩtambo-inĩ nĩgetha ũrĩhe Ngai akũrathime mũno hena andũ maranjarĩria me Canada mũndũ wĩtagwo Peter Cairo na mũndũ wĩtagwo Apostle Sam nĩ ndamageithia Ngai amũrathime mũno mwĩ bũrũri wa Canada Ngai amwĩke wega. Thank you. Ndagĩtarĩ Kamau nĩ ndakwĩrĩte nĩwe wandeithirie hĩndĩ ndagiĩtwo nĩ tũndũ twa kũnyua tũnyamũ tũho twĩtagwo H. pylori kids. Ndeithirie mũno. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa bata. Kahinda kau kanini twaririe nake last week. Yes. Nĩ ndonire nĩ mũthuri wa bata. Na no rĩrĩa andũ marateithia matimenyaga atĩ tondũ andũ aingĩ nĩ magucirio nĩ ũhoro wa mbia. Monaga andũ angĩ monaga tarĩ gũkĩga makĩgĩte. No ndũngĩhota kũmenya atĩ nĩ mbegũ ũrahanda. Na ihinda rĩtarĩ kũraihu ũkagetha no ũkagetha mũno. Basi nitukaria na ciake muno rucio koguo nitugũciga hau rucio gaikara hane ngakwĩra kaũndũ gake tondu hiya hota gũgakorwo nĩ agacera ũguo mathaa-inĩ ta maya rĩ nĩ ngamwĩra tugeithie na twĩre kaũndũ kamwe rĩu ndagĩka-inĩ ici tũrĩtikĩrĩre ndagĩka 6 citũkĩhinge ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ wa Twiga Company kuma hĩndĩ twambĩrĩirie thaa 4 ũtukũ yatiga ndagĩka 3 twĩhande thaa 7 na ũguo nĩguo tũkuga Ngai arotũrathima ithuothe na arokũrathima we specifically waikara na ithuĩ nginya ithaa rĩrĩ Ngai akũige mũno tũgacemanio haha Wednesday hĩndĩ ya Kabod ya Ngai next week na rũciũ nĩ mũthenya wa kĩrĩra Thursday tugakorwo na kĩrĩra rĩu mũndũ wothe nake tondũ twakiugire Mwachamila nĩ mtumwa tucemanie haha nĩgetha tũrung'e ciĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ kuma kĩhumo gũthiĩ nginya kũrĩa arorete mũkwenda te Gidi ũkwenda kũina rũmbo rũmwe okay Terry do it then as we do this ladies and gentlemen enjoy your night we harĩ kũigua ndace ndũkĩra rĩ ũmenye nĩguo tweka ũguo so it's good night from this end may God bless you.